Aya nĩ arĩmi a macani a itinga rĩa Ngere gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga Murang'a arĩa makoretwo magĩthomithio mathomo megiĩ ũrĩmi wa biacara kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na mũthia kũhumbwo thũmbĩ. Mathomo maya marongoreirie gũteithĩrĩria arĩmi gutukania macani na mimera ĩngĩ gwata ona ũrĩithia wa ng'ombe cia iria. I must fear that if I replant this part, I lose income. So how we've mitigated that in the 4 factories where we've worked in is that we've trained farmers on income diversification and we've helped them set up businesses. Twathoma ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa tũngĩtukania macani na ũrĩmi ũngĩ ta wa ng'ombe kana wa mboga kana kũrĩma indo ingĩ, na twathoma mũno kwanza ndakĩra mũno ũndũ wa gũthoma ũhoro wa makorobia, tuona ũrĩa tũngĩthiĩ gwĩka makorobia nĩgetha tukorwo tutekũrĩa mumera wa macani kana maũndũ maitũ mothe tutekũruta macani-inĩ atĩ nĩ tũrĩrutaga mĩmera ĩngĩ. Mũrũgamĩrĩri wa Ruhonge rwa KTDA Foundation Sudi Matara oigĩte nginyagia rĩu mathomithĩtie mũigana wa arĩmi 150 kuma matinga 70 ma caai guothe bũrũri-inĩ. We've seen farmers who are doing avocado. We've seen farmers who have gone into tree nurseries, and specifically when we are looking at fruit nurseries, as a way of supplementing, the teen incomes that they have. Arimi waigua handu okorwo ina gacigo ka mugunda otigitie na he tucani ungikonya no wega umathe uge makiria na nigetha handu ha gucokia kana gucokererio macio makuru uhande mumera wina faida tondu kaba gacigo kanini kena faida gukira area nene na ndikiri na faida. Sudi ahithurĩtie Ruhonge rwa KTDA nĩ rũrutĩire arĩmi mĩthemba mĩerũ ya macani ĩrĩa ĩngĩmahe maciaro maingĩ na kũmahinyĩrĩria bata wa kũmunya itiina iria ngũrũ. Most of these old bushes are doing less than a kg, but by 1.5 years already they are achieving between 1.5 to 2 kgs, so which means that this is yielding. Thomo maria tuthomire uhoro wa macani maria mahandĩtwo tene, tondu spacing ĩrĩa yekĩtwo hĩndĩ ĩyo tiyo ĩkuo thaa ici. Nĩ tuthomire atĩ mũndũ no athiĩ agĩkũra manini akahanda na spacing ya kĩrĩu, tondu spacing ya kĩrĩu ĩna magetha maingĩ gũkĩra marĩa ma tene. Memba wa bodi ya KTDA matinga-inĩ ma zone 2 gĩthĩnji wa Mwangi nĩ acakaĩte namba nini ya athuri arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya na akamoria kũmahĩmbĩria. Especially ona challenge nĩ ngwenda gũ challenge kina athuri, tondũ tarĩu graduation iyo ya ũmũthĩ nĩ tuona atĩ athuri nĩ ta matete mĩgũnda mũno, atumia nĩo marathomire graduation iyo marĩ aingĩ, koguo nĩ ngwenda kũhe athuri aitũ challenge metĩkĩre gũcoka mĩgũnda-inĩ na nĩgetha tuonie kina yuthi, ona ta yuthi itũ no nyende kũma encourage mũno macoke mĩgũnda-inĩ itũ marĩme na tuonio to kuri mahoro wa macani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.